Thutha wa bunge kuhitukia kuamurwo kwa Abraham Kithure Kindiki ta munini wa president, mathaa manini thutha ucio mbica cia mutari wa president wa maundu megie wonjoria Moses Kuria aronekire agithurima kiharo kia Uhuru Garden na gucoka kwandika mutambo-ini wake wa X ati arathurima kiharo kiu amu kou nikuo munini wa president wa gatatu rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010 Kithure Kindiki akehitithio. Thutha ucio agacoka kuga ite itigakorwo cie nyingi na ona gugetanwo na kandi na ona cio tie nyingi. Thaa 5 cia utuku Kuria kauga igongona riu rikambiriria thaa 3, agicenjia uge wa hau kabere na kuga gutigabatarwo kandi kuingira na mirango ikahingwo kwa ihora, akihanania Kenya na Sudan na kuga gutingikorwo na ma-president meri toria Sudan yekorire ni undu wa bururi na family citu, no nginya Kindiki akehitithio ta munini wa president wetereire. Arikitie na kuga maya makahanika thengia wa matua ma igoti, akiuga magoti matware matua macio mariba-ini ma ndutura. Icera ritu Juma kiharo-ini kiu tukorete igongona riria riuma kuo ni ngurani na riria Kuria araugite amu kou no muthungutho uma kuo na tuoririria twerwo ni ndumo ikuo na kuingira turabatara ciaraba ni undu wa mwago uria wikuo. Ciiko cia Kuria igitubura ciuria cia kiria kingicungiriria eke macio mothe na kana hihi ni kamuti araikagia githima-ini athime uriku wakio. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Njenga wa Wambui.